ndĩgũkũthino Jesũ agĩũka indi ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Okire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ Jehova ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra
Riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini ni guguteithagia kugĩa na meciria mega na utauku. Na tondu ni uritha na ni uhingagia maundu maria uguritie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩ noga na no marĩ hurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria nĩ mabata mũno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokageria Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga, nĩndamĩtuanga, nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, murata wa Ngai. Thaburi ithano muraini wa gatatu ikuga atiriri: Jehova, ngukuiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa ngugutagandairie kiroko, na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru. Umuthi ngikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiko ciganona. Andu aingi mangihewa unene wa mathaa meri manene ha gukira mwene wira. Riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini ni guguteithagia kugea na meciria mega na utauku. Na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie, ithuĩ tũĩ wĩ mutheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai utacenjagia, tũĩ wĩ Ngai utagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mucukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rucini o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na oho nĩ matua mega na marumu nduĩte ma kũgocithia Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na ma gũtĩithia Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte, na ngakena nĩ kũmenya nĩ muoyo ndĩriragĩria. Thĩ ĩno ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩriragĩria nĩ gũtũrania na mũrũ wa Ngai. Thutha wa mahinda maya ma gũtũra mũhuro wa riũa no kwĩrirĩria gũtũra na mũrũ wa Ngai na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mwagĩrĩru na nĩ mũthingu. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Ũmũthĩ arĩ mũthenya witũ wa Wednesday
na nĩ mũthenya tũkoragwo twĩ busy hanini nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna rũcinĩ, twĩna Jambo Radio na program iria ciothe Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngamwĩra karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe tũkorwo tũkĩmũtungata, na nĩ ihinda twĩhokeirwo nĩ Ngai, nĩ ihinda tũnengereirio nĩ Ngai, na nĩ ihinda twamũrĩirwo nĩ Ngai. Ũguo ngamwĩra mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mũtuĩte matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, inyuothe mũreke tũhoe o harĩa mũndũ arĩ, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire, na ũreke tũũrie rũtha, tũhoe Ngai, tũthaithe Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na etĩkĩre gũkorwo arĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, we ũiguaga tha na ũhoreri waku nĩ mũingĩ, nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndakũgoca mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, we mũrĩithi ũrĩ tha. Ndagũtũgĩria mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndakwĩnyihĩria mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndakwambararia mũno, mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ndoiga nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjerahũra rũcinĩ rũrũ Mwathani, na kũnjĩhokera mĩhũmũ ĩno ya muoyo ũyũ. Kũnjĩhokera ũgima wa mwĩrĩ Mwathani, kũnjĩhokera ũhotani. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa njĩhokera guo nĩgetha ngũtungate na ngwambararie. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakũgoca mũno Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Wĩhokeku nĩ waku Jesũ, kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Wĩ Ngai thayũ witũ, na wĩ Ngai ũiguano witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya gũtherio meciria makwa nĩwe, ona ngoro yakwa nĩwe. Ndahoya gũthererio mwĩrĩ ũyũ nĩwe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Theria o mũndũ kũrĩa arĩ na harĩa mũndũ arĩ na harĩa mũndũ aikarĩte. Tũrakwambararia Mwathani, tũkoiga wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. We Ngai witũ ndũrĩ gĩko, ũtoragio nĩ ũtheru. We Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha. We Jesũ mũthamaki wa thamaki, ũrothamakĩra meciria ma andũ aku. Twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera rũcinĩ rũrũ. Twakwambararia mũno na tũiga we nĩwe Ngai, na nĩwe mũtheru na nĩwe mwagĩrĩru. Nĩndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtũiguĩrĩre tha na wĩtĩkĩre Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gũtũgitĩra. Tũmenyerere no tũrũĩrĩre ũũru-inĩ wothe wa Saitani. Nĩtwĩthagathagĩte kwambararia rĩtwa rĩaku na kũrĩnenehia mũno, na kuga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩtũgũgũtũgĩria mũno, nĩtũgũkwĩnyihĩria mũno Mwathani ũyũ. Nĩtũgũkwambararia mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. We Ngai nĩ wagĩrĩire mahinda marĩ mothe. We Ngai nĩ wagĩrĩire mahinda marĩ mothe. Nĩ wagĩrĩire Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩtwagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwarahũra.
Nindakwambararia muno ni tondu wa gutunyita guoko na gutwihokera kigongona giaku. Jehova Ngai, kigongona kia matu-ini watwihokera kigongona giki ni tondu ni giaku Ngai. Watwihokera kigongona giki ni tondu wa uthingu na utheru waku. Ndatheria wa Ngai wakwa, Mwathani wakwa, meciria ma andu aku. Utuhe gikeno kia uhonokio na tumbure na tuge we niwe uhonokanagia. Twanirire thina yothe tuge we niwe Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Twanirire tuge we niwe Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. We Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witũ. Nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wagĩrĩire mũrĩithi ũrĩ tha. Tũrũwĩrĩre Ngai ũtũhonokie na ũtũnyite guoko. Tindania hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Mawĩra mothe tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ tũgitĩre Ngai. Tũgitĩre no tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Jehova no tũnyite guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesu Mũrata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrata ũrĩ hinya. Ayure jamba Jesu Mũrata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu Mũrata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu Mũrata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu Mũrata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu Mũrata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure
kũikorwo nĩ thũ. Ati unasema? Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroneneha. Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. TV ĩno nĩ kwenda ĩcokio John nĩgetha ngamenyaga rĩrĩa tũreka atĩ. Bwana asifiwe sana. Mwe karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Rũcinĩ rũrũ Ngai witũ nĩ atũgomithania rĩngĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai na tũthiĩ na mbere na kwaria ũtugi wa Ngai witũ. Twaragia kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ nĩgĩtũtongoragia maũndũ-inĩ mothe, na twaragia kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ tũmwendete. Ngai witũ arothengia meciria mathũku thĩinĩ witũ na Ngai witũ arothengia meciria moru thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũhonokia rũcinĩ rũrũ na tũthare. Nĩtũkoretwo tũthomete maũndũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48 na tũgakorwo tũgwetete maũndũ maigana ũna, na ira nĩtũrathomaga ũhoro wa thoni na ũhoro wa gũconoka na tũraria mũno ũhoro wa gũcokagĩria Ngai witũ ngatho. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakinya handũ maũndũ magekĩka ũkona tarĩ hinya waku. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakinya handũ maũndũ magekĩka ũkoneka tarĩ ũhoti waku. Ti ũhoti waku. Wĩna right ya gũcokeria Ngai witũ ngatho na irio ciake nĩ ngatho. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega kũiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mahinda mothe. Na nĩ wega kwambararagia Ngai rĩrĩa kũrĩ mũthenya na rĩrĩa kũrĩ ũtukũ, rĩrĩa kũrĩ riũa na rĩrĩa kũrĩ mbura. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Maruo marĩa maroneka thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, icio nĩ imenyithia cia gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ tondũ mahinda no makuhĩrĩirie, ndũkae kũriganĩrwo, ndũkae gũtongorio nĩ roho wa mwĩtĩo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ andũ aingĩ manatongorio nĩ roho wa mwĩtĩo. Andũ aingĩ manatongorio nĩ roho wa kwĩyamba, andũ aingĩ manatongorio nĩ roho wa kwĩnenehia, andũ aingĩ manatongorio nĩ roho wa kwĩona tarĩ o. Ũguo mwĩtĩo ũngĩthenga thĩinĩ wa mũndũ, Ngai witũ nĩ agũtungataga na ageka maũndũ manene. Ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48, nĩ tũrathomire kuma kamũra-inĩ ka 14, 12, 13 na nĩ tũthiĩte wega. Na nĩ ngwĩciragia
uhoro wa laini ya 15 nĩyo ngwendaga tũthome. Laini ya 15, Jeremia 48:15, na tũthiĩ na mbere. Maandĩko ma Ngai matheru maroiga atĩrĩrĩ: kũu Moabi nĩ kwanangĩtwo, namo matũũra makuo makarĩrĩmbũka magatoga ndogo. Onao anake ao arĩa athure nĩ aikũrũku magathiĩ kũu rĩũraganĩro-inĩ. Ũguo nĩguo mũthamaki ekuga, ũcio wĩtagwo Jehova mũnene wa ita. Nĩngwĩciragia ũhoro wa anake aitũ gũikũrũka gũthiĩ rĩũraganĩro-inĩ. Nĩngwĩciragia ũhoro wa ũnyinyi witũ kana wĩthĩ waku ũrĩa Ngai akũheire gũkorwo ũkĩruta mawĩra marĩa mataragocithia Ngai. Na andũ aingĩ nĩ maikũrũkĩte matũũra marĩa manangĩtwo. Wĩthĩ mũingĩ nĩ ũrĩire matũũra-inĩ marĩa manangĩtwo. Na ũnyinyi mũingĩ nĩ ũikũrũkĩte matũũra-inĩ marĩa manangĩtwo. Nĩ kũrĩ na thĩna ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ mũndũ mũnyinyi akĩanangwo nĩ Saitani, nĩ hinya waku waranangwo nĩ Saitani wĩ mũciari. Tondũ ngĩtuĩria mahinda maingĩ na maingĩ, mwana nĩ athomire no ndekũruta wĩra, ona wĩra ndekũruta nĩ njohi, ndekũruta nĩ raha. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ arĩ tha ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ egũtũtongoria wĩthĩ-inĩ witũ, nĩ egũtongoria wĩthĩ witũ, nĩ egũtongoria anake aitũ na airĩtu aitũ. Ngai witũ nĩ egũtongoria anake aya arĩa athure aikũrũku magathiĩ kũu rĩũraganĩro-inĩ. Nĩ kũrĩ maninĩtwo hinya nĩ ndawa cia kũrebia. Anake aitũ nĩ kũrĩ maninĩtwo hinya nĩ njohi. Airĩtu aitũ nĩ kũrĩ maninĩtwo hinya nĩ ndawa cia kũrebia, tondũ nĩ maikũrũkĩte matũũra maya mararĩrĩmbũka ndogo ya waganu. Matũũra maya mararĩrĩmbũka ũũru wothe ũrĩa wathĩrĩirio nĩ ndamathia. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ nĩgetha ũhotani wa Ngai witũ wonekane. Kũu Moabi nĩ kwanangĩtwo, namo matũũra makuo makarĩrĩmbũka magatoga ndogo. Onao anake ao arĩa athure nĩ aikũrũku magathiĩ kũu rĩũraganĩro-inĩ. Ũguo nĩguo mũthamaki ekuga, ũcio wĩtagwo Jehova mũnene wa ita. Laini ya 16 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũnyitithanie:
Mutino ũcio wa Moabi ũkirie kũmũgwata, onaguo ũhoro ũcio wake wa kũnyarirĩka wĩhĩkĩte o kwĩhĩka. Ariũ na aarĩ ithe witũ, ta thikĩrĩria raini ya 16. Ngũcokerera rĩngĩ na wĩkuĩre. Mutino ũcio wa Moabi ũkirie kũmũgwata, onaguo ũhoro ũcio wake wa kũnyarirĩka wĩhĩkĩte o kwĩhĩka. Ndũkone mwanake wa ng'ania akomete mũtaro nĩ njohi ũmũthekerere. Ndũkone mũirĩtu wa ng'ania agĩtũgũga bara nĩ kũrĩo ũmuorote na ũmũthekerere. Tondũ waganu ũcio ũrona enaguo, ũrĩu ũcio ũrona enaguo, wĩhĩkĩte o kwĩhĩka, ũgĩetha handũ hangĩ ha kwĩnyitĩrĩra, ũgĩetha handũ hangĩ ha kwĩgwatĩrĩra. Waya gũkorwo we nĩ wakĩrerire ciana ikĩigana, no wĩna tũcũcũ twaku na tũguka twaku. Waganu ũcio no wĩhĩkĩte o kwĩhĩka nĩgetha wĩnyitĩrĩre kũrĩ rũciaro rwaku. Waganu ũcio wĩhĩkĩte o kwĩhĩka wĩnyitĩrĩre kũrĩ mbeũ ĩkwĩgie. Bwana asifiwe sana. Wĩhĩkĩte o kwĩhĩka. Ndũkanathekerere ũngĩkona mũndũ nĩ agwa. Ndũkanorote mũndũ ũngĩkona nĩ aingĩra kĩrabu-inĩ. Ndũkanorote mũndũ ũngĩkona nĩ aingĩra njohi-inĩ na nĩ aingĩra maũndũ-inĩ matiganĩte. Gũthekerera mũndũ waganu ũcio kwĩhĩka o kwĩhĩka ũkĩte kũrĩ we. Ndũkanathekerere nginya na thũ ciaku ũngĩkona nĩ iraherithio nĩ Ngai. Tondũ waganu ũcio wĩhĩkĩte o kwĩhĩka, ũru ũcio gũcokerere. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arokũhotanĩra na ahotanĩre. Atĩ kũu Moabi nĩ kwanangĩtwo, namo matũũra makuo makarĩrĩmbũka magatoga ndogo. Onao anake ao arĩa athure nĩ aikũrũku magathiĩ kũu rĩũraganĩro-inĩ. Ũguo nĩguo mũthamaki ekuuga, ũcio wĩtagwo Jehova mũnene wa ita. Mũtino ũcio wa Moabi ũkirie kũmũgwata, onaguo ũhoro ũcio wake wa kũnyarirĩka wĩhĩkĩte o kwĩhĩka. Wĩhĩkĩte o kwĩhĩka. Maandĩko ma Ngai matheru makoiga atĩrĩrĩ, inyuothe arĩa mũtũire mũmũrigicĩirie, ona inyuothe arĩa mũiguĩte ngumo yake rĩ, mũrĩrĩrei mũkiugaga atĩrĩ, hĩ, kaĩ mũthĩgi ũrĩa mũthaka wĩ hinya nĩ munĩkangu ĩ. Taigua. Ndũgathekerere mũndũ. Mũthĩgi ũnengeragwo mũthĩnjĩri Ngai na ũnengeragwo mũrĩithi. Ũngĩona mũthĩnjĩri Ngai nĩ aharagana, ũngĩona mũthĩnjĩri Ngai nĩ agwa na nĩ oima wega-inĩ wa Ngai, nĩ aingĩra maũndũ-inĩ ma njohi, nĩ aingĩra maũndũ-inĩ matiganĩte, rekei ndĩmwĩre gũtirĩ gĩtĩ gĩkoragwo kĩhiũ ta gĩkĩ gĩa ũtungata. Gũtirĩ gĩtĩ gĩkoragwo na mwaki mũhiũ ta gĩkĩ gĩa ũtungata. Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na ũmenyo, ndũkanorote mũndũ. Ona ndũkanae kwanĩrĩra uge kaĩ mũthĩgi ũrĩa nĩ munĩkangu ĩ, kaĩ ũthĩnjĩri ũrĩa nĩ wathira ĩ, tondũ nĩ gũkua gũkua. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakanareke kanua gaku gatumũke ndeto cia kwarĩrĩra mũndũ wa Ngai. Na warĩrĩra nĩ thĩna waku, worota nĩ thĩna waku. Ngai arogũteithia na Ngai arokũhotanĩra. Inyuothe arĩa mũtũire mũmũrigicĩirie, ona inyuothe arĩa mũiguĩte ngumo yake rĩ, mũrĩrĩrei. Nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra ngoro cia andũ arĩa Ngai endete. Nĩ wega gũthaithanĩrĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ angĩ mageragĩra ruo-inĩ na magakira. Angĩ mageragĩra ruo-inĩ na matihota kwĩruta thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu, nĩ tondũ wa kũirigĩra mwĩrĩ wa Kristo, nĩ tondũ wa kũmenyerera mwĩrĩ wa Kristo.
Ngai witũ arotũteithia. Nuthu ya atungatĩri aingĩ arĩa ndanaria nao nĩ makoragwo makĩrĩo nĩ depression, nĩ makoragwo makĩgerera mwaki-inĩ na magakorwo makĩgerera mathĩna-inĩ. No ithuĩ nĩ kwaria twaragia tũkoiga mũthĩgi ũrĩa rĩ nĩ wathirire kĩrĩa ũtongoria, kĩnandũ kĩrĩa nĩ gĩathirire maguta, ndũkanoige nĩ gĩathirire maguta, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Menyerera kanua gaku, no menyerere rũciaro rwaku na wĩmenyerere. Mwene gũitanĩrĩria maguta ndathengagia harĩa maitĩka. No mbara cia ũru no nyingĩ iria ikoraga andũ arĩa metĩkĩtie, iria ikoraga andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai amũrĩte. Atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩrĩra andũ arĩa manangĩtwo nĩ Saitani. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩheanĩtwo nĩ Ngai rĩa kũrĩrĩra andũ arĩa marĩ na makanitha na nĩ maharaganirio nĩ ndamathia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩrĩra andũ arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra na agaitĩrĩria maguta, no magĩcoka magĩthinĩkanio nĩ arĩa marĩ igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ andũ Ngai amũrĩte na agaitĩrĩria maguta, andũ mamũrĩtwo na andũ mathurĩtwo na makehokerwo wĩra wa Kristo na makehokerwo wĩra wa Ngai, no magathinĩkanio nginya mũndũ ũcio akaga kĩene. Nawe ũkarikaho kũmuorota na ũkarikaho kũmũthekerera kana ũkarikaho kũmwarĩrĩra. Kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrakwĩra ũmũhoere mũndũ ũcio na ũmũnyitĩrĩre. Na tiga kuga mũthĩgi nĩ munĩkangu, tiga kuga maguta nĩ maitĩku, ona tiga kwaria mĩario ya ũtũrĩka. Ihinda nĩ rĩgũkinya Ngai onanie wĩra ũrĩa ambĩrĩirie nĩwe ũkaga kũũrĩkia. Ona twagerera magerio-inĩ na twagerera thĩna-inĩ na twagerera ruo-inĩ, ũtungata wakwa nĩ Ngai ũroka kũũrĩkia. Ũtungata waku nĩ Ngai ũroka kũũrĩkia. Na Ngai andeithie ndikanathinĩkanie mũndũ mwamũre na mũndũ mũitĩrĩrie maguta. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Ngai andeithie ndikanarĩrĩre mũndũ mwamũre na mũndũ mũitĩrĩrie maguta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na John nĩ ũkwandĩkĩra andũ maandĩko macio na Gĩkũyũ utawandikia kwa nini, ila ndĩronire makĩnegena nĩgetha tũtwarane hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Atĩ kaĩ mũthĩgi nĩ munĩkangu ĩ, nĩ kiugo kĩritũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kaĩ mũthĩgi ũrĩa mũthaka wĩ hinya nĩ munĩkangu ĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ atungatĩri aigana manathirwo nĩ mabishofu mao, magathinĩkana na magathinĩkana. Nĩ ahunjia aigana manathinĩkanio nĩ ahunjia ao arĩa marĩ igũrũ rĩao. Nĩ mĩthĩgi aigana atĩa yanoinangwo, mĩthĩgi yarĩ na hinya na mĩthĩgi yarĩ na ũhoti, mĩthĩgi yarĩ na riri wa Ngai no tugi wa Ngai, no ũkĩoneka nĩ wa mbarara mũno na nĩ wa caina mũno. Mũthĩgi ũcio wa ũtungata ũkiunangwo, mũthĩgi ũcio wa ũthaka wa ũtungata ũkiunangwo. Nĩ andũ aigana manehumba mathaga ma ũthĩnjĩri magacoka makamaiga thĩ nĩ tondũ wa gũthinĩkanio. Arĩithi nĩ ngoro mwagire cia kũnyitĩrĩra wĩra ũrĩa Kristo amũheire, kana mwendaga mũkorwo no inyuĩ mwĩho, kana mwendaga mũkorwo no inyuĩ mwĩho. Hitio na ngoroku rĩ ĩkĩrĩ yakĩrĩa mwana. Mwana ũyũ ciarĩte na njĩra ya kĩroho rĩ, mwana ũyũ ũitĩrĩirie maguta rĩ, wamũthinĩkania nĩkĩ? Tondũ nĩ ambĩrĩria gwĩka wega gũgũkĩra. Ko taramenya iheo itihananaga, ona ciara ciaku cia magũrũ ona cia moko itiganaine, na ndwĩhota gũtaũkwo na kũmenya nginya nĩ njuĩrĩ ciaku cia mũtwe nĩ cigana. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndwĩmenya mahinda na mathaa ũrĩa maigana, o to ũguo toĩ njuĩrĩ ciaku ũrĩa cigana, o to ũguo toĩ mahinda na mathaa ũrĩa matariĩ.
noguo toĩ njuĩrĩ ciaku cia mũtwe ũrĩa cigana. Nĩ wega gũtaũkwo ũrĩithi ũrĩ naruo ihinda rĩrĩ, na nĩ wega gũtaũkwo atĩ ũrĩithi nĩ ũthinĩkanĩtio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njĩraga ona atungatĩri akwa, ngamera na hinya na nganĩrĩra mũno, mũndũ nyamũrĩte na ngaitĩrĩria maguta ndingĩmũthinĩkania. Ona hitie ngoroku ndakwĩra ndĩrĩ yarĩa mwana, ngũkwĩra ndĩrĩ yarĩa mwana. Hiti na mũkoroko wayo, na ũrĩa yũĩkaine na ũkoroku ndĩrĩ yarĩa mwana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ciana rĩngĩ nĩ irũgarũgaga na igatũha, rĩngĩ gagategũka gakaingĩra irima-inĩ gakũigĩrĩria, no ũgũthiĩ gũkarora tondũ nĩ gaku. Ũrĩithi ũrĩa wa ma ndũthinĩkanagia, ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma ndũthinĩkanagia. Nĩ maita maigana Jesũ manakorwo matwaranĩte na Petro, Petro akambĩrĩria kũhunjĩria Jesũ na akamũhe advice. Na Petro nginya ũmenye ndendete gwĩthamba, nĩ agiagwo nĩ thĩna wa tũmaĩ, kana nĩ tondũ atũrĩte maĩ-inĩ, tondũ no mathi gũthambia nyarĩrĩrire Mwathani niĩ ndũgũthambia niĩ. Ũcio no thĩna wa tũmaĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa matethambaga Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Akĩmwĩra niĩ ndũgũthambia, na wakorwo nĩ ũgũthambia nyarĩrĩ, thambia na mũtwe. Na igongona rĩrĩ rĩa gũthambia andũ nyarĩrĩ kĩa indĩmwe, tigai gũthaka narĩo, tigai gũthaka narĩo atungatĩri, tigai gũthaka narĩo, tigai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tigai itherũ, na magongona mothe marutirwo nĩ mũrũ wa Ngai. Ngai nĩ atũhe hinya, na Ngai nĩ atũhe ũhoti. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngũcokerera-inĩ ya 16 na 17, mũtino ũcio wa Moabi ũkirie kũmũgwata nĩgetha ũnyite. Onaguo ũhoro ũcio wake wa kũnyarirĩka wĩhĩkĩte o kwĩhĩka. Mũtino ũyũ wĩhĩkĩte o kwĩhĩka, no ũkirie kũgwata mũndũ. Ndũrathiĩ irabu-inĩ, ndũrathiĩ nyũmba-inĩ icio itambararagĩrio Ngai wa igũrũ. Wĩhĩkĩte o kwĩhĩka ũkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha ũnyarire. Ndũgecirie magerio maya marathiĩ kũndũ kũngĩ, megũka kũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai amũrĩte. Ndũgecirie igenyo nditũ igũthiĩ kũrĩ andũ angĩ, igũka kũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai amũrĩte. Ndũgecirie evidence ciethagĩrwo andũ angĩ, ciethagĩrwo andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai amũrĩte. Mũtino ũyũ wĩhĩkĩte o kwĩhĩka, na Ngai ndagũthaitha ũtũtigithũkanie na mũtino ũyũ. Wĩhĩkĩte o kwĩhĩka nĩgetha ũke unange mĩthĩgi. Mũtino ũyũ wĩhĩkĩte o kwĩhĩka nĩgetha ũke ũthũkie wĩra wa Jehova. Mũtino ũyũ wĩhĩkĩte o kwĩhĩka nĩgetha ũke ũthũkie ũhonokio waku. Mũtino ũyũ wĩhĩkĩte o kwĩhĩka nĩgetha ũke ũthũkie ngwatanĩro yaku na Ngai. Mũtino ũyũ nĩ ũteng'erete. Ariũ na aithe witũ, mũtino ũyũ nĩ mũteng'eru. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũtino ũyũ nĩ mũteng'eru. Na wĩhĩkĩte o kwĩhĩka nĩgetha ũke ũthũkie ngwatanĩro yaku na Ngai. Jeremia akĩaria thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩake itheru atĩ inyuothe arĩa mũiguĩte ngumo yake mũrĩrĩrei, tigai kwanĩrĩra mũkiugaga mũthĩgi nĩ munĩkangu.
kanitha ũcio nĩ ũrathirire, kanitha ũcio nĩ ũraharaganire, kanitha ũcio nĩ ũraninirwo nĩ mũndũ ng'ania, kanitha ũcio nĩ ũrathirire, ũratũrirwo nĩ ng'ania, ũratigwo tarĩ kĩndũ, aragayanirie andũ na nuthu. Na atungatĩri arĩa othe mwanatũra makanitha, nĩ ngũgĩa na semina yanyu. Ũngĩkorwo wanatũra kanitha na ũrona ta ũrũgamĩte, nĩ ngũgĩa na kiugo gĩaku gĩ thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maya ma Ngai, nĩgetha ũtaũkagwo na ũmenye ũrĩa wekire. Ndũkone tarĩ ũgĩ kana tarĩ hinya waku, ndũkone tarĩ ũmenyi kana tarĩ ũhotani waku. Menya nĩ mũtino wethiririmire, ũgũtũra handũ ha rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku rĩtũre haku mũciĩ kana gwaku mũciĩ, rĩgũtũra ũyũ nĩwe wagaire kanitha mũna. Ĩno nĩ famĩlĩ ĩrĩa yatũraga kanitha wa Ngai. Kaba rĩtwa rĩaku rĩtũre, ũyũ nĩwe wambĩrĩirie kanitha mũna na agĩtwarithia wega, agĩkinyia hana. Arĩa matigĩirwo rĩ, matiahotire kũ maintain ũrĩa a maintainĩte. No tigai kwenda ngumo ya gwĩka maũndũ moru. Mũtungatĩri wothe, tondũ nĩ thikagĩrĩrio nĩ atungatĩri aingĩ, ũngĩkorwo wanatũra kanitha, ona tarĩa marendaga haha ndĩmahe marũa, nĩ ngũmũhe marũa ma ũtungata, ndikũmũima. Na mũtikariganĩrwo niĩ ndirĩ Baruku. Baruku nĩwe wandĩkaga marũa ma Jeremia, mũtikae kũhĩtithania na Baruku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgoke ũtue we nĩwe Jeremia, nĩ Baruku wa kũhe marũa, tondũ ũguo nĩguo magarũranagia. Na heani a marũa matirĩ ma understand ũguo. Andũ aingĩ arĩa ũheaga kaba ya gũtungata, angĩũkorwo na akoreta wĩ thĩ hanini kũmũkĩra, agũtuaga Baruku. Niĩ ndũkũhũthĩra ta Baruku, ũnyite mũno. Ũgĩ wa ũthĩnjĩri Ngai nĩ ahete, ũgĩ wa ũtungata Ngai nĩ ahete, na ndũkanegũmĩre wĩra ũyũ, tondũ nĩ wa kũgocithia Ngai. Na inyuĩ kĩrĩndĩ, inyuĩ mwamũrĩtwo, tigagai kuorota mĩthĩgi ĩrĩa yoinĩkanga, mĩthĩgi ĩrĩa mĩthaka na mĩnyoroku yunĩkangĩte, tigai kũmĩorota. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũteithia na Ngai aromũrũĩrĩra mũno, na Ngai aromũhe hinya na ũhoti. Bwana asifiwe sana. Mũtino ũcio wa Moabi ũkirie kũmũgwata o naguo, ũhoro ũcio wake wa kũnyarirĩka wĩhĩkĩte o kwĩhĩka. Ndũkanatheke ũngĩkona kanitha nĩ wahingwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanatheke ũngĩkona mũtungatĩri nĩ aingĩra kĩrabu na nĩ ambia kũnyua njohi. Ndũkanatheke ũngĩkona mũtungatĩri nĩ aingĩra thĩinĩ wa depression. Ndũkanathekerere mũthĩgi ũcio. Na korwo wahota kũũcokanĩrĩria no ũtĩye, nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩrathimo gĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiuga gũkena nĩ andũ arĩa macokagia mũndũ njĩra ya muoyo. Gũkena nĩ andũ arĩa macokagia mũndũ njĩra ya muoyo, tondũ matu-inĩ magatũra makengaga tene na tene. Gũcokia mũndũ njĩra ya muoyo, ũgũtũra ũkengaga tene na tene, ũgũtũra ũkengaga tene na tene. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arokũiguĩrĩra tha, na Ngai aroreka ndũmĩrĩri ĩno ĩgũkinyĩrĩre wĩ harĩa ũrĩ. We wanathekerera maguta ma Ngai rĩrĩa mahana ta mahurunjũkĩte, we wanorota maguta ma Ngai rĩrĩa mahana ta magera ruo-inĩ, we wanorota maguta ma Ngai rĩrĩa mahana ta magerio magerio-inĩ. Igeranio nĩ nyingĩ na nĩ igeranie, na kĩgeranio mũini wa rwĩmbo arateithirio nĩ Ngai nĩ kĩgeranio gĩa kũgeria theru magwe. Na ti andũ othe manyitaga 100%.
ti andũ othe manyitaga 75%, nĩ kũrĩ manyitaga 15%, no mekũgeretie moimo kĩrathi magĩka kĩgerio. Kĩgeranio nĩ kĩrekererie gĩa kũgeria theru mathire. Kĩgeranio nĩ kĩgeranie na nĩ kĩrekereirio gĩa kũgeria mĩthĩgi ĩno nĩgetha yunĩkange. Na mĩthĩgi ĩno nĩ ĩrakong'orania ariũ na ithe witũ, to gũtirĩ mũthĩgi ũtarenda gũtuĩka nĩguo gũtongoria. Niĩ ndirĩ ho mbara-inĩ cianyu cia kũrũĩra ũteti no nene, ndirĩ ho mbara-inĩ cianyu cia kũrũĩrĩra no mũtungatĩri ũrĩkũ ũraiguĩka na nĩ ũrĩkũ ũtaraiguĩka. Ndirĩ ho mbara-inĩ icio cianyu. Ndirĩ ho kũingĩra kĩrabu-inĩ kĩraingĩrwo gĩa kuonania no mũtongu mũno na no wĩna indo mũno na no wĩna andũ aingĩ. Icio nĩ irabu cia ndaimono na cia ndamathia. Ngai witũ ti Ngai wa mwĩtĩo. Ngai witũ ti Ngai wa mwĩonanio. Ateti makĩonania thaa cia mirioni, rĩu na inyuĩ atungatĩri no mũkuonania thaa cia mirioni 2. Kamwariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũheanaga thahabu na fedha. Ateti makĩonania thuti cia 500,000, onawe no ũkuonania yaku. Kawariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũtungataga. Githĩ ndiakwĩrire ũira kaingĩ na kaingĩ nĩ twaũgarũrire tũkĩũtua mwĩtĩo. Ũira ũrĩa twatigĩirwo nĩ Jesu Kristo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 ti ũcio mũrutaga. Watha na ngũbia, Ngai arotũteithia. Ũyũ Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũyũ Ngai arotũnyita guoko tondũ nĩ Ngai. Na Ngai amũrathime. Arĩa othe tũrĩ mwena-inĩ wa online na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, arĩa othe mũranjigua, thikĩrĩriai mũgambo wa Ngai. Thikĩrĩriai uge wa Jehova Ngai. Thikĩrĩriai mũgambo ũrĩa ũtegũcenjia na ũtekũgarũrũka. Tigai gũkena nĩ mĩthĩgi ĩrĩa miunĩkangu. Tigai gũkena nĩ mĩthĩgi ĩrĩa hunyũrĩtwo nĩ depression. Tigai gũkena nĩ mĩthĩgi ĩrĩa ĩtarĩ na hinya na ĩtarĩ na ũhoti, ĩrĩa yacokire na thutha. Ũbatiĩ kũnyitĩrĩra mũthĩgi ũcio na kũũthaithanĩrĩra. Mũndũ ũcio warĩ na mũthĩgi ũcio mũnyitĩrĩre, nĩguo ndĩrenda kuuga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrakorirwo nĩ mũhunjia ũmwe handũ mũthenya wa ira, na ndĩrakorwo ndĩrahĩtũkagĩra handũ hena ka-wine and spirit. Niĩ ndingĩgĩtigĩra gũkĩgweta tondũ ndigĩkanyuaga, nĩ nyuaga tũmaĩ. Ĩnĩ tũrĩkũ tũtũ twa kwenja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩthiĩ kũingĩra ho ndĩramuona, arũgamĩte kaunta-inĩ ndĩramũkora, ndamwĩra mũtungatĩri Mwathani arogocwo. Anjĩra ona ndananjĩra Mwathani agocwo, ngũka gwetha cinji, kaita kĩgirwo mũno harĩa nĩ thigari iria nĩ nyendaga gũcihe 50-50. Ndema mũtungatĩri gũra kĩrĩa gĩgũkũrehete, tiga ng'ano nyingĩ. Nĩ ũmwe wa arĩa moĩkaine thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gũra kĩrĩa gĩgũkũrehete. Niĩ ngũkĩte bengi, ndakuona ndakuma thutha, ngũkaga ngũgeithie mũndũ wa Ngai. Ko ũtagĩka wega mũndũ wa Ngai, no mũrahunjia. Bwana asifiwe sana. Ngamenya ũyũ nĩ mũthĩgi munĩkangu. Ndĩramwĩra tiga kũmaka, gũra karĩa ũnyuaga, no harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra. Kũhinga kanitha wa Ngai, kũhinga kanitha wa Ngai, ũguo tũrĩte ũhingĩte kanitha wa Ngai, ihinda nĩ ithiru. Arenyitanĩri anjũria mũndũ kwa gũtũmĩtwo kũrĩ niĩ, ndĩramũria nĩ ũkũiguĩte ngĩgwetha. Niĩ ndigũgwethaga, nĩ gũtũngana twatũngana. Na mũndũ rĩ athebeyũkaga kĩrĩa arĩte. Ndũngĩthebeyũka gĩtheri ũrĩte manyeni, ndũngĩthebeyũka ngima ũrĩte nyama, ũrĩte nyama ũkwererũka nyama. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndigũtũmĩtwo no nĩ ndetũma, na ndoka ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, na ndoka na thayũ, tondũ ndinamenya gĩtũmi kĩa nguone, na nyone nginya harĩa ũraingĩra. Ndinamenya gĩtũmi kĩa nguone, niĩ ndinamenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ. Ndĩramwĩra menyerera maguta.
maria manarĩithia bũrũri ũyũ wa Kenya, maria manarĩithia kĩgongona kĩrĩa wanehokerwo nĩ Ngai, maria wanehokerwo ũingĩrie andũ thamaki-inĩ. Nĩ roho ũrĩkũ ũyũ wakumire na thutha wa kũhaka mũthĩgi wa Ngai gĩko? Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai maroiga thĩinĩ wa raini ya 17, na haha nĩho ũhoro ũrĩ: inyuothe arĩa mũtũire mũmũrigicĩirie, ona inyuothe arĩa mũiguĩte ngumo yake rĩ, mũrĩrĩrei mũkiugaga atĩrĩ, hĩ, kaĩ mũthĩgi ũrĩa mũthaka wĩ hinya nĩ munĩkangu ĩ, kaĩ mũthĩgi ũrĩa mũthaka wĩ hinya nĩ munĩkangu ĩ, kaĩ rũhiũ rwa njora rũrĩa rũthaka na rũrĩithagia na rũtongoragia nĩ rũrĩtwo nĩ gutu ĩ, kaĩ nĩ rũgacĩte, kaĩ rũhiũ rũrũ rwa Jehova rũnengeretwo arĩithi marĩithie, kaĩ nĩ rũhũthĩrĩtwo ũru ĩ, kaĩ ũthĩnjĩri ũrĩa ũnenganĩrĩirio nĩ Mwathani, kaĩ nĩ ũthĩnjĩtwo ũru ĩ. Athĩnjĩri mũrathĩnjwo mbũri cianyu mũkĩrĩaga cio, mũrathĩnjwo ciana cianyu mũkĩrĩaga cio, mũrathĩnjwo tũũri twanyu mũkĩrĩaga otuo, kaĩ nĩ mũthĩnjĩte ũru ĩ. Kaĩ mwĩna haro ĩ, inyuĩ mwanengerirwo mũthĩgi wa ũrĩithi mũgĩthiĩ kũrĩithĩria ndũũru kwanyu mĩciĩ ĩ, kaĩ mwĩna haro ĩ. Inyuĩ mwanengerirwo mũrĩithi wa ũthĩnjĩri na mũthĩgi wa ũtungata, mũkĩmenya yanyu ĩrĩtungataga tu atumia a ndigwa na atumia arĩa makuithĩtie athuri, tondũ acio matingĩaria. Kaĩ mwĩna haro ĩ. Inyuĩ mwanengerirwo mũthĩgi wa ũrĩithi, no mũgĩtuĩka a kũrĩithagia ũrĩa Ngai atarenda. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ ndatũgayũkanagia, no ta ũrĩa mũthuri atagayũkanagia ciana ciake cianake kana cia airĩtu. Ũngĩona mũthuri ũragayũkania mwana wake, akenda ũyũ akamena ũyũ, ũcio kwenda kũhoerwo ahonoke, na ahonoke biũ, na ahonoke biũ. Ũngĩona mũthuri ũtarenda tũcũcũ twake na tũguka twake, tũrĩa areheirwo na akerwo nĩtuo tũtũ, ũcio kwenda kũhoerwo ahonoke. Tondũ ũcio nĩ ũgemu ũrĩa warĩtio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Biblia. Nĩ ũgemu wa mbuĩ, nĩ ũgemu wa mũthuri, nĩ ũgemu wa mũtumia. Ũguo no taguo ciana citũ cia kĩroho tũbatiĩ nĩ gũcienda, na ndũkanathinĩkanie ona ũmwe waku wa kĩroho. Ona angĩgagwĩka ũru atĩa, mũrĩithi ndũkanathinĩkanie, ndũkanathinĩkanie mwana ona ũmwe waku wa kĩroho. Ona angĩgagũtema kahara, ndũkanamũthinĩkanie. No ũriku-inĩ wa ngoro yaku ũkoragwo ũkĩmenya ũguo. Bwana asifiwe sana. Inyuothe arĩa mũtũire mũmũrigicĩirie, ona inyuothe arĩa mũiguĩte ngumo yake rĩ, mũrĩrĩrei mũkiugaga atĩrĩ, hĩ, kaĩ mũthĩgi ũtũraga, kaĩ mũthĩgi ũrĩa mũthaka wĩ hinya nĩ munĩkangu ĩ. Kunĩkanga kwa mũthĩgi ti mũico wa ũtungata. Nĩ atungatĩri aigana matindaga mehingĩrĩte nyũmba, mathinĩkanĩtio nĩ atumia ao, mathinĩkanĩtio nĩ athuri ao. Nĩ atungatĩri aigana matindaga makĩrĩra, mathinĩkanĩtio nĩ mabishofu mao. Nĩ mĩthĩgi aigana ĩraita maithori mũthenya wa ũmũthĩ bũrũri-inĩ, na ithuĩ kĩrĩndĩ no gũtheka. Na ithuĩ andũ arĩa anarĩithia na andũ arĩa anahe kiugo kĩa Ngai no gũtheka. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno, Ngai arotũririkana mũno, Ngai arotũhotanĩra mũno, tondũ Ngai nĩ Ngai na tũiguĩrĩre tha.
taririkana mundu gwitwo Ayubu aratari yake mathire kumukora kiara-ini atahana na atatari no ihinda ria kurekereria weru Ayubu gutiri mundu watahukagwo arikiriria weru wake gutiri mundu wamenyaga ni weru urorete guthira to rugendo rwihaga rukiumwo na weru wake wathira Ngai witu ndagire kumwambararia weru wake wathira Ngai witu ndagire kumuririkana weru wake wathira Ngai witu ndagire kumutugiria tondu ni Ngai ni njui ni kuri andu aingi matetikagia ati no mahunjirio ni andu angi ni kuri andu angi ahonoku muno gukira andu aria angi na no urimu wa muthemba wa kirathi kiaguo Ngai ni aguteithie umenye maguta maria maitikire mundu agiitiririo magicoka kwanangwo ni Saitani ndubatie kumorota kana kumathekerera ubatie kumanyitirira. Bwana Yesu asifiwe sana. Na we wananyitirira maguta ma Ngai wina kirathimo. We wananyitirira wira wa Mwathani na njira ya kunyitira muthigi ndukae kwanangika kana kwanangwo kana muthigi no hakitwo ndoro kawoyo kaubangutha. Ngai witu arokuririkana na gwike wega. Ngai witu arogutoraniria muno. Ngai witu arokwihokera maundu manene. Na ndukanoe muthigi ucio tuike niguo wa kuhoya irio naguo atene ni ndiroire mutungatiri fulani riu urangira mucie kwa mucie ni njitagwo githire wa Nding'ori ni ndiroire mutungatiri ng'ania ni aranyuaga riu ndiramuthambirie riu ndiramuhumbire ni ndi mundu wa bata no kira no kirie kanua biu nigetha wirathimirwo ni Ngai. Ngai uria wonaga hitho-ini ndariganirwo niwe. Ngai uria wonaga hitho-ini ndariganirwo niwe. Na ndukanone kigeranio kinene ta kia mundu kwerekerio moko-ini maku ena thina. Kiu ni kigeranio kinene muno no ngikigwa wagega gwika uria kiringanite na kwirira na uria maandiko ma Ngai matheru maroiga uguithagia nginya ciana ciaku uguithagia nginya taranda yaku uguithagia nginya kiria Ngai ekirite thiini waku kiria kiana tumaumire kiria kiana tumomenyeke kiria kiana tumorugame ni tondu tu wa kunyarara maguta ma Ngai. Kawariganirwo kinyararo giki nikio kiagire na Hamani ke nguririkanie tondu ni guikara toriganirwo ati muthamaki aroria no wi hau nja muthamaki Ahasuerusu no wi hau nja Hamani akoigane nie Hamani Mohamedatha agakorwo akinya na kiari kimundu kina githuri kinene andu aria tei-ini manenehagia ithuri haha uguo ndimenyaga niki nikiona ona mabonsa mathiaga uguo to wa mwitio wa ubonsa ni rona bonsa wikunjite ni spirit of pride na ni maramari ni mundu iria njuru ciahanaga Barnaba. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku aigira kwa muthamaki akiurio ni muthamaki tanjira atiriri ni undu uriku muthamaki angika wa guteithia mundu uria endete muno wa kugocithia mundu uria endete muno. Ngoro ya Hamani ikigirwo ni mwitio akiuria nu ungitiganie oi ndukana kinye revo-ini iyo ya mwitio tondu ni gikuo giaku gigakorwo ki hakuhi ni muthiro waku ugakorwo wi hakuhi muno na mwari wa ithe witu. Ngwataniro yaku na mbirira yambagiriria hau roho wa mwitio spirit of pride. Ngai witu arotuteithia no ngiwi maandiko tiganiri no ngiwi gucokaniria na mutungatiri na maandiko tiganie no ngiwi kwaria kiugo kiria kongo mutungatiri ucia kainaina akamaka ni no ngiaria Biblia yothe kuma kiambiriria nginya kuguririo. Revelation ni tofauti kuguririo no gurio ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Hamani agikiuria nongi mwagiriru gukira uthamaki-ini uyu wa King Ahasuerusu. Bwana asifiwe sana. Akimenya guheana the best
tondu ni nie ndorete gutugerio. Tua wituire. Tua wituire. Uguo ndukanatue, ndukanae gwituira. Nyiha. Bwana asifiwe sana. Tua wituire. Kiugo kia Ngai kiugaga Hamani Mohamedatha akiuga mundu ucio nio itukuo turia muthamaki atekiraga muno riria aratwarithia Scariot. Bwana asifiwe sana. Kana rigico ekirwo githi ahubwo githi bete ya goro muno acoke ekirwo gicuhi na ekirwo kirengeri. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni kanitha wa Mwathani. Acokia haicio parathi iria imaguru matungu iria kuaga thamaki ti ciothe cia kuaga thamaki. Ni kuri parathi na tubarathi. Ni kuri parathi ndathire kuona guko kwa muthuri murata wako ogwitwo George kuria Tafaria kuria Laikipia. Twari na nding'uri na John no kiria mekire no kuria marire muno. No Ngai witu akiri mwihokeko. No ngi ungikihaicio parathi ni yo thamaki. No ngi acokia haicio parathi-inĩ ya muthamaki niwe uretuira toni aramenya niwe mwitio wake uramwira niwe akimwira mundu cia thiurukio guku guothe andu makiugaga o niguo mundu uria wendetwo ni muthamaki ateithagio. O niguo mundu uria wendete ni muthamaki ateithagio, athiurukagio kaunti ciothe akiragwo uyu ni mundu wa bata, uyu ni mundu mugima, uyu ni mundu muthomu. Haleluya. Akirwo teka uguo wike Mordecai uguo. Na ni Mordecai uria wigite ndakainamirira mihianano tondu Hamani Mohamedatha hanaga muhianano tondu ari mundu wa kuraga Ayahudi. Ndainamagirira Hamani akihituka akamenya giki ni kimuhianano kirathi na maguru. Ino ni altar ya TER. Bwana asifiwe sana. Giki ni kigongona kia ndamathia. Bwana asifiwe sana. Oguo niguo ekire. Agietha mbarathi iria ndungu maguru wega na thaka, iria muthamaki endete na kirengeri na icuhi na nguo ya goro. Na ni atigite abanga andu ake na kamera matigwo makirorera Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ni amabangite mwirorere ma TV mothe maria me ngumo thiini wa thi na iria i ngumo thiini wa thi TV ni ino yakwa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ni ndingeinamirira ingi. Bwana asifiwe sana. Ino niyo i ngumo number 1. Niyo TV ya gospel iria i ngumo. Bwana asifiwe sana. Wiri andu othe maikare thiini wa Murata wa Ngai TV. Wiri andu othe maikare thiini wa Theophilus TV Murata wa Ngai. Kuria gwa githire wa Waithira. Bwana asifiwe sana. Andu othe merorere mone uria gwika Mordecai. Magicoka mathaa makinya othe nginya muka wa Hamani Mohamedatha makirorera marona ni Mordecai we federa iguru, marona ni Mordecai we barathi iguru. Mundu ni anyihirio na mbiriria guthiururukio kwa jari maguru matheri. Ngai uyu ni Ngai. Ngai ni aconoraga mwitio. Uguo ndukahoe Mordecai umuthambie ucoke utithio githiruka nake guku ukiuga ni ndiramuteithirie. Menyerera muno ndugakorwo wikigeranio-ini ugwe kigeranio kiu. Rugano rwa mundu gwitwo Hamani rwathiriire hau, rwa Mordecai rwambiriirio hau. No na hau rugano rwa Mordecai rwambiriirie niho rugano rwa Hamani rwathiriire. Uguo rugano rwaku rugithira hari rugano rwa mundu ungi rurambiriria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai aroguteithia
Ngai arokurũĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya, inyuothe arĩa mũtũire mũmũrigicĩirie, ona inyuothe arĩa mũiguĩte ngumo yake rĩ, mũrĩrĩrei mũkiugaga atĩrĩ, hĩ, kaĩ mũthĩgi ũrĩa mũthaka wĩ hinya nĩ munĩkangu ĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 18, atĩrĩrĩ we mwari ũyũ ũtũũraga Diboni, ikũrũka ũthengere riri waku, ũikare kũndũ kũrĩa kwĩnyota, nĩ gũkorwo mũtahani wa indo cia Moabi nĩokĩte gũgũkĩrĩra, nacio ihingo ciaku cia hinya nĩacianangĩte. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. We mwari ũyũ we ũtũũraga Diboni, we mũriũ we ũtũũraga Diboni, we mũrata we ũtũũraga Diboni, ikũrũka ũthengere riri waku, wĩnyihie ũthengere ũthamaki waku, wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hallelujah. Ũikũrũke wĩnyihĩtie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ mũragani ũyũ gwĩtwo Moabi nĩaikũrũkĩte na arenda kwananga rũirigo rwaku ruothe, arenda kwananga ihingo ciaku ciothe, arenda kwananga riri waku wothe, arenda kwananga ũhotani waku wothe, arenda kwananga ũtungatĩri waku wothe. Nĩ kũrĩ andũ mairigũrĩirwo nĩgetha moke manange kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ andũ mairigũrĩirwo nĩgetha moke manange kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũgitagĩra na wĩrigagĩra, na Ngai ũkoragwo akũhete warning, agakwĩra ndũkagerere haha, ndũgeke ũndũ ũyũ, ndũkagerere njĩra ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rwanangĩtwo, rũirigũrĩirwo, rwanangĩtwo na rũkanangĩrwo riri waruo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũirigũrĩirwo na akanangwo, riri wake ũkagithio hinya. Ndũkae kũmaka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Riri ũcio waku wĩnaguo wohonokio ũmenyerere, na ndũkeyohithanie na mũndũ ũyũ gwĩtwo Moabi, tondũ nĩ gũkĩrĩra gũgũkĩrĩra tũhũ, na nĩ gũkokĩte na okaga ihenya, nĩgetha rũirigo rwaku rũrĩa rũrũmu arwanange na arũgũithie thĩ. Hoya Ngai ũgitĩri ũrĩa wa ma, hoya Ngai hinya wake wonekane igũrũ rĩaku. Magĩciria nĩ kũirigũra rũirigo rwaku rũkorwo nĩ hĩndĩ itugĩ irakorogerwo, nĩ hĩndĩ rũthingo rũrakorwo rũrĩa rũrũmu mũno. Magĩciria nĩ rĩtwa rĩaku marathũkia, magakora nĩ hĩndĩ rĩratamba mũno na nĩ hĩndĩ rĩramenyekana mũno, na nĩ ũgwati gũtaranĩrio hamwe na andũ arĩa manokĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ ũgwati gũtaranĩrio hamwe na andũ arĩa manokĩrĩra mũthĩgi wa Ngai. Nĩ ũgwati gũtaranĩrio hamwe na andũ arĩa manokĩrĩra ũtungata wa Ngai, gũikarĩrĩra ndungata ya Ngai thĩ. Nĩ ũgwati. Ũngĩkorwo wanakorwo ngurubu-inĩ icio, thama mũthenya barigici, tiga ũguo mugaga harĩ munĩko ũroka kũrĩ inyuĩ. Menyererai, menyererai, ndũkanorote wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie, ndũkanorote wĩra ũrĩa Ngai arutĩte. Menya Moabi arenda gũtigĩrĩra riri waku nĩ waikũrũka thĩ, no nawe warũgama wega ta Moridekai mahoya-inĩ na gũthaithana-inĩ, riri waku nĩ kwambararwo kũhaicio mbarathi igũrũ, tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Wĩyũmĩrĩrie we mwene mũthĩgi, wĩyũmĩrĩrie we mũthĩnjĩri, wĩyũmĩrĩrie we wamũrĩtwo. Kĩrĩndĩ gĩkiuga mũthĩgi nĩ munĩkangu, nĩ hĩndĩ wĩhandĩte.
muthigi ucio ronekaga tau ni kangite ni wa rubao ngai witu arorete gukune wa dhahabu ukumenyeka ni thi yothe no kumenyeka nginya kuria kuraihu muno ati giki titheru giki ni gicinga gicomoretwo mwaki-ini na gitinginyararika ona mungigeria gukinyararithia gitinginyararika ona mungigeria gukirangiriria gitingirangirika ariu na ari aithe witu muri athure na muri amure no menyerera rurimi rwaku menyera kwaragia miario ya nduriri menyera gutohokagwo ni ndeto wakinya handu gatohokwo ni ndeto menyerera rurimi ru ni ruguguikia irima gutohoka ku ni guguikia irima guguikia irima na ndukuoneka menyerera meciria maku menyerera rurimi rwaku menyerera ngoro cia andu aria angi icio ciguagwo gitohoka ti ati ni gukwenda makwendaga ti ati ni gukuinamira makuinamagira ni gukunyarara makunyararaga ni guguthura maguthuraga ngai witu arotuiguirira tha muno atiriri we mwari uyu uturaga Diboni ikuruka uthengere riri waku uikare kundu kuria kwi nyota ni gukorwo mutahani wa indo cia Moabi ni okite gugukirira nacio gugukirira nacio ihingo ciaku cia hinya ni acianangite kururira hau ihingo ciaku cia hinya ni cianangitwo ni daimono luirigo rwa mwaki wa roho mutheru ni ruthengie luirigo rwa roho mutheru ni ruthengie tondu ni utungatite na mwiri na thakame ngai arojiguirira tha na kuiguirira tha ngai aromuririkana ariu na arithe witu mandiko makoiga thiini wa laini ya 19 atiriri we uturaga Aroeli rugama mukira-ini wa njira ucuthangiririe we uturaga Aroeli rugama mukira-ini wa njira ucuthangiririe ni hekwenda guikio maitho keri tathikiriria uigue we uturaga gatura gaka getagwo Aroeli Bwana asifiwe sana rugama mukira-ini wa njira ucuthangiririe hoya kirira hari arume aria mareyurira ona hari andu anja aria marethara umorie atiri kai gwikitwo atia ni waigua hoya kirira kuri arume aria moigaga tutingiorota wira wa ngai hoya kirira kuri atumia aria mareyurira hoya kirira kuri andu aria mareyurira rugama mukira-ini wa njira wiruthiririe Bwana asifiwe sana gucokerera ringi thiini wa laini ya 19 na ujire kana we ni ukuhoya kirira ujire kana we ni ukuhoya kirira kuri atumi ndui we ndungihoya kirira ni undu wa pride ndui we ni ukioi kiugo alafu we ri ndui ukiri mugi narakihoya kirira ku ni we ri mundu munene no thiaga na ndege inyoge gakinya kuri urathie uthia na migithi itatu gakinya kuri urathie ni uria wi munene nduhoe kiriro heo nduwe wi munene ukirina bodyguard ithathatu mwena na mwena uyu na mwena na mwena uyu ithuĩ tutirangiragwo ni andu mena mwĩrĩ na thakame turangiragwo ni agaika ngai na tutimarihaga tutirihaga igoti ria iguru ni kwihoka ngai haleluya nikenagira ngai muno ni tondu wa undu ucio atiriri we uturaga Aroeli rugama mukira-ini wa njira ucuthangiririe hoya kirira hari arume aria mareyurira ona hari andu anja aria marethara umoria atiri kai gwikitwo atia we roro ta muthigi we roro to tungata hoya kirira kirio hetwo ni kihotomu ndeto irio hetwo nigetha worote wira wa ngai ni hotomu no kumaka muno
mugambo uria uiguite ti wa Ngai. Hoya kirira hari andu aria mareyurira. Ndigutenderia hau. Riu we niwe gukimenya. Na tondu wi mugiri na niwe gwithomera kiugo kia Ngai ri, githomere hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Moabi nĩ gũconorithie nĩ ũndũ nĩ kũhehenjeku, gũkagũithio thĩ, anũkai mũrĩre, na mũheane ũhoro wakuo kũu Arinoni wa atĩ Moabi nĩ kũhehenje. Ona ningĩ iherithia, John andikia watu hiyo maandiko hivyo. Ona ningĩ iherithia nĩrĩkinyĩte bũrũri ũrĩa mwaraganu, o kũu Horoni na Jahaza na Mefathu, kũu Horoni. Laini ya 22 tuguthoma nginya 27. Na Diboni na Nebo na Bethi-Dibilathaimu, Bethi-Dibilathaimu, Kiriathaimu. Bwana asifiwe sana. Laini ya 23 koiga atĩrĩrĩ, ona Kiriathimu na Bethi-Gamuli na Bethi-Moani. 24. Na Keriothu na Bozara, ona matũra mothe ma bũrũri wa Moabi, o marĩa marĩ kũraya na marĩa marĩ gũkuhĩ. Hau niho ndakwata gũkinya 27 nigetha ũnyite. Hinya wa Moabi ũtariĩ ta rũhĩa rũrĩa rũrengetwo rũgathengio. Ndũrona kĩndũ gwati ta rũhĩa rũthengetwo. Nĩtũkwaria ũhoro wa rũhĩa gũthengio. Rũciũ kĩroko Ngai ahotithia na ndirikania, roho wa Ngai andirikania, akorwo ũhoro wĩ roho-inĩ, Ngai ndereka ũrĩre. Rũhĩa rũrĩa rũrengetwo rũgathengio, ona kuo guoko gwake kwa hinya nĩ kunĩku. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Tũkinyie 27 harĩa ngũkwĩrĩte. Mũnyuithiei njohi arĩo nĩyo, nĩgũkorwo nĩeneneheirie Jehova, akamũkĩrĩra, nake Moabi ũcio agwe, egaragarie matahĩko-inĩ make, nake athekererwo na amenwo. Nĩ ũndũ rĩ, ha ũhoro waku rĩ, githĩ Isiraeli ndatuĩkire ta ũndũ wa gũthekererwo? Nĩwe wa gũthekererwo nĩwe ũkamũmena. Kĩu nĩ kĩũria. Anga nĩ kuonwo onirwo matwaranĩte na ici? Isiraeli nĩ gũtwarana atwaranĩte na ici nĩgetha athekererwo na amenwo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe waragia ũhoro wake rĩ, nĩ gũthiũrũria ũthiũrũragia kĩongo. Hĩndĩ ĩrĩa yothe waragia ũhoro wa mũndũ ũyũ wa Ngai mwamũre rĩ, nĩ gũthiũrũria ũthiũrũragia kĩongo. Nĩ kuonwo nirwo atwaranĩte na ici, kana nĩ kũigĩrĩrwo nĩ atwaranaga na ici na maraya. Hĩndĩ ĩrĩa yothe wanaria ũhoro wa Mũisiraeli rĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe wanaria ũhoro wa mũthĩgi ũyũ munĩkangu rĩ, nĩ kuonagwo nĩrĩa atwaranĩte na mĩkora. Nĩ gũthiũrũria andũ marathiũrũria mĩtwe. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wake ũkĩario nĩ gũthiũrũria andũ mathiũrũragia mĩtwe. Ngai arokũhe ũgĩ na arokũhe ũmenyo. He mũndũ ũmwe ndaikaririe thĩ, ona mĩeri ti mĩthiru ĩrĩ, ngĩmwĩra nĩ wona ũyũ egwĩka ũndũ mũna. Nĩ wona ũyũ, na nĩ mũira, egũtũmwo kũrĩ niĩ, na egũtũmwo nĩ mũtungatĩri fulani, na egwĩka ona nona. Bwana asifiwe sana. Rĩu nagĩtũma ka message ka hi my archbishop.
Ndiendaga kwaria nĩ tondũ wa ũira. Hi my Archbishop. Ngamenya mũgambo ũrĩa ũraria thĩinĩ wa mũndũ ũyũ na wa mũtungatĩri ũrĩa na ũrĩa. Nĩ thengiũ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 28, atĩrĩrĩ inyuĩ andũ matũũraga Moabi, umai mĩciĩ yanyu mũgatũũre ndwaro-inĩ cia mahiga, mũtuĩke ta ndutura ĩrĩa yakaga nyũmba yayo itonyero-inĩ rĩa ngurunga. Bwana asifiwe sana. Na ira nĩndĩratindire ngĩciria ũhoro wa ndutura, na ndĩreciria ũrĩa ndutura ciana ndongoria kũndũ kũingĩ, ona gũkũ nyũmba-inĩ ĩno tũrĩ. Na ingĩ anyu ndanamonia video icio korwo no maririkane. Rĩrĩa kanitha wa Registrwo njikarĩte o haha njoketie wabici, nĩndaikarire ngĩthikĩra na ngĩnyitanĩria ngĩra Ngai nĩngwenda ũnjĩre kana ndĩ roho-inĩ kana ndĩ mwĩrĩ-inĩ. Na nĩ kũndũ kũhinganie mũno gũkũ, guokire ndutura thaka mũno. Gĩtĩ kĩrĩa njikaragĩra ĩkĩrũgama haha ũguo mũtwe-inĩ gũkũ, ndĩrakũhe ũhoro wa gũkũ. Harĩa ndaikarĩte gĩtĩ gĩũke kĩrũgama haha, igĩcoka ikiuma mwena ũcio gĩũke kĩrũgama haha, igĩcoka ikĩrũgama harĩa mbere ũguo ikĩambĩrĩria gwĩthaguta. Ngĩona ĩno nĩ niĩ ĩrakenia, ĩno nĩ niĩ ĩrainĩra. Na thabũ ya ũtungata ũyũ wĩ igũrũ mũno. Ariũ na arĩ tigai gũthaka na maguta maya ma Ngai marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩmekũmenyerarĩria na ingĩ anyu nĩmekũmambatĩria. Nduture gĩthiũrũrũka nĩ yaikarire ta ndagĩka 4. Ngĩgeciria kuoya thimũ ĩno hũre nduture ĩyo mbica, ngwĩciria nĩ yarĩkĩtie mishoni yayo. Mbica yarĩ mwĩrĩ-inĩ wakwa, ĩgathiĩ harĩa kona-inĩ ĩgakene gethaguta ĩkandora, ngona nĩ ĩrandora we. Na nĩwamenya tiga mũrĩ ahonoku mũngiuga nĩ ũrogi. Bwana asifiwe sana. Igĩũke kĩngenia mũno, ngĩigua nyũmba nĩ yaihũra, nĩ kwagĩa na full presence of God. Bwana asifiwe sana. Ikiuma hau ĩgĩthiĩ kitchen, ĩgĩkora mũirĩtu ũrĩa warĩ kuo wa wĩra nĩekĩrĩte nguo ya gĩtambaya kĩa white na kĩrĩa kĩa white, ĩkĩona ũyũ no witũ, ĩkĩmũmba mũtwe. Ngĩmiuma thutha ĩgĩthiĩ ĩkĩingĩra kitchen na gũkũ thĩinĩ biũ, ĩkĩnyona ndĩrora ona ndĩramaka ĩkwa baba wao ndutura igĩthaguta. Ngĩigua ũndũ ũrĩa nyuma naguo nĩ wathira, ruo rũrĩa nyuma naruo nĩ rwathira, kĩeha kĩrĩa nyuma nakĩo nĩ gĩathira, thayũ ũrĩa itoima nĩ ndaũgĩa. Ĩkiuma na mũrango na ndĩathire atĩ na kũmbũka, yoimĩra hau gakorido-inĩ ĩgĩthiĩ kahora, o ndĩmĩimĩte tu ndĩmĩrorete. Ngĩmiumagario nani ngĩkĩmĩra rĩu rĩ riboti ĩrĩa ũkũrehete nĩ yakinya, thiĩ wĩra mũgũtũmi ndĩna thayũ, thiĩ wĩra mũkũrehi kũrĩ niĩ nĩ ndakenio nĩwe, na thiĩ mwĩrĩ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũtungata. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio wa ndutura nĩ wamakirie mũno, na nĩ kũrĩ andũ ndonirie video ĩyo. Ndakwĩra nĩ nyendaga maũndũ nĩ tondũ wa ũira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ngĩigua ndagĩa na thayũ, ngĩigua ndagĩa na gĩkeno, ngĩigua ndagĩa na hinya, na ũtorania wa Ngai ũkĩonekana. Na ngwĩciria andũ aingĩ anyu no maririkane rũgano rũu. Ira nĩguo ndĩreciria ũhoro wa ndutura ndĩ ngari-inĩ, ngĩthiĩ kũingĩra haha handũ hetagwo cell, nyue tũmaguta tondũ gakari gatikĩnyuaga ndubia, gakari gatirugagĩrwo cai, kanyuaga maguta.
ndĩrakĩingĩra hau tũreroka ĩrarũgama ngari-inĩ yakwa kaka na twĩ betũrũ-inĩ. Andũ a betũrũ maroria ĩno ndĩraconoka, ĩno ndĩrĩ na thoni. Ndĩramenya ũyũ nĩ mũraika wa Ngai. Ũmũthĩ nĩ Wednesday. No nĩ Sunday. Na hĩndĩ ĩyo ngari nĩ tũrĩkire kũgũrũ nĩ ĩrathondekwo. Rĩu tũrĩroka ĩrarũgama kaka ngari-inĩ. Njĩra ĩrĩa ndĩrageraga tiyo ndĩragerire. Ngĩgakinya Njetha-inĩ ndabocirwo gũcoka na thutha. Ngĩcoka na ũnjei ngĩthirũka ũguo ngiumĩra Kiambu Road ngĩgera na Kist ngĩikũrũka ngĩingĩra Njetha-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo harĩa ndĩracokera nĩ harĩ ũguo handũ hegwĩtwo Rifaro, petrol station icio ciĩ hau. Ngĩcoka na thutha ngĩthiũrũrũka kũndũ kũraihu mũno, na harĩa ndathiĩ nĩ ha ndagĩka 5 no ndathire rũgendo rwa ndagĩka ta 20. Ngĩra Ngai nĩ thengiũ, nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke. Mũtikaigue thĩna gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai arĩmũgitagĩra nginya ona rĩrĩa mũkomete. Ngai arĩmũgitagĩra nginya ona rĩrĩa mwĩ toro. Na Sunday ĩyo ningĩ my brother akĩnjerera gũkũ, my brother ũrĩa mũkũrũ, na Ngai amũrathime, ũcio nĩwe baba witũ, ndimũtengũraga. Ngĩmwĩra nĩ ngũkumagaria, na ngĩmumagaria ngĩmwĩra niĩ ngũgũkinyia Kiambu town. Ndamũkinyia Kiambu town ngĩigua nderwo ikĩrĩra haha, ngĩrwo mũige haha, ngĩmũiga. Ngĩmwĩra haha nĩ ũkũiganĩra my brother, haha nĩ hega kĩona kwĩna jamu nene. Ngĩgarũrũka ngĩikũrũka ndĩcirĩtie kũgera njĩra ya Kist, ngĩcokio njĩra ya Marũrũi, ngĩrwo ti hau, coka Rĩnjiwe. Na nĩ ũtukũ, ngĩcoka Rĩnjiwe, ngĩrwo ti hau. Bwana asifiwe sana. Gerera ũthiũrũrũke umĩrĩra Mountain Mall. Kĩrĩgwo rĩu nĩ niĩ ndĩreĩra kana nĩ niĩ ndĩrenda mbũrũrũ. Ngaigua mũgambo ũranjĩra githĩ ngari ndĩrĩ na maguta. Thiũrũrũka ũguo ndĩrakwĩra. Ngĩikũrũka. Ngĩkinya haha Jackson nĩgetha ngĩingĩre. Na ndathiũrũka mũthiũrũko mũnene, Sunday kwarĩ na maũndũ. Ngĩrwo ikũrũka Thĩka, kĩrĩgwo Thĩka ndathiĩ kwao. Bwana asifiwe sana. Na wĩtigĩre Ngai. No ndathire na ngĩgĩthiĩ kũrĩa ndathire na tũkĩhoya mũno. Ndacokaga nyũmba kĩndũ gĩthaa gĩa 4 na ndagĩka 20. 4 na ndagĩka 20. Ngĩrwo rĩu nĩ kwega, rĩu thiĩ ũgakome. Bwana asifiwe sana. Menyererai Ngai ũrĩa tũratungata, to nĩ Ngai. Rũgendo rũrũ ti rwa itherũ na ti rwa ithako. Na Ngai angĩonaga ũru mbere agakũhitha. Ngai angĩonaga ũru mbere agakũhitha mũno. Na agakũhitha piũ tondũ nĩ Ngai. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Nehemia 29, ũmũthĩ nĩ twaruta wĩra nĩ twathoma. Nĩ tũiguĩte ũhoro wa mwĩĩkĩrĩro wa Moabi, wa atĩ nĩ mwĩtĩi mũno, na tũkaigua ũhoro wake wa ũrĩa etũgĩrĩtie na agetĩĩa na wa rũng'athio rwake, ona mũigatho wa ngoro yake. Nĩ mũiguĩte ũhoro ũcio inyuĩ? Tarora Moabi nũ?
kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, mũigatho, mwĩonanio. Ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, nĩ njũĩ atĩ matũkũya make nĩ ma tũhũ, ona atĩ mwĩgatho wake ndũrĩ ũndũ wĩkithĩtie. Ugai amen. Rũciũ tũgathoma raini ya 31 kana tũmĩthome tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ tũkinyie 32. Tondũ ũcio nĩ kwanũka ndĩrĩre Moabi, ti-itherũ nĩ kũrĩra ngarĩrĩra Amoabi othe, nao andũ a Kiri Heresi macakaĩrwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ aromũrathima. Ũcio nĩguo mũgambo wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nĩguo ũtorania wa Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ amũhotanire mũno ariũ na arĩ a Ithe witũ, na mũikare mũmenyereirwo nĩ Ngai na mũikare mũgitĩrĩtwo nĩ Ngai. Ngai aromũtũria. Mweri ũyũ wa ĩrĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Mweri ũyũ wa ĩrĩ nĩ tũrĩ na Monday prayers iria igoka mweri 7. Rekei ithuothe tũtũngane kanitha witũ wa Njatha-inĩ. Mweri ũyũ wa ĩrĩ nĩguo tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa first fruit mweri 9. Na ngĩkwĩra na mũgambo mũnene, mweri icio 9 nĩguo mũthenya ũrĩa ndaitĩrĩirio first anointing, maguta ma mbere. Mweri wa ĩrĩ, mweri 9, 1986, na ndaitĩrĩirio maguta ma mbere kanitha-inĩ wa AIPCA Gathanjĩ Mũnjeme, itũra rĩu rĩa Mũnjeme. 1986 mweri wa ĩrĩ, mweri 9. Twarĩ tũrĩkĩrĩrie igongona rĩa first fruit mweri 2 February, no tũkĩona tũrũgie kiumia kĩu nĩgetha andũ othe makorwo mebanga na andũ othe makorwo me mahoya-inĩ, na nĩgetha njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mũthenya ũcio, igũrũ rĩa mũndũ ũrĩa ũgakorwo kuo, arĩa me online, arĩa magakorwo kuo Njatha-inĩ na arĩa magoka hĩndĩ ĩyo mweri icio 9 gwĩ Sunday. Bwana asifiwe sana. Ũguo twarĩkĩrĩria hĩndĩ ĩyo mweri 9, naguo mweri 14 wakorwo arĩ Friday. Na igongona rĩrĩ rĩa Friday rĩa mweri 14 nĩ rĩa mũthenya, ti rĩa ũtukũ. Ti keca niĩ njĩtĩire andũ, niĩ ndiĩtĩire andũ keca. Ũguo angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ keca, nĩ gũthũkio ũrathũkio meciria, ndũkanoke mũthenya. Ũgoka mũthenya kuma thaa 4, ngarĩkia igongona rĩakwa thaa 8. Tũnyitanĩre na single fathers, tũnyitanĩre na atumia a ndigwa, tũnyitanĩre na athuri a ndigwa, atumia arĩa makuithĩtie athuri, athuri arĩa makuithĩtie atumia, othe single mom, single parents. Tũnyitanĩire na couples a makanitha maitũ mothe arĩa magoka na arĩa Ngai akamũra moke. Inyuothe nĩ ndĩmwĩtĩte, kana wĩna mũthuri kana ndũrĩ mũthuri, no host. Na muoroto witũ nĩ gũcokanĩrĩria ngoro ici cia atumia a ndigwa, cia athuri a ndigwa, cia atumia arĩa makuithĩtie athuri, cia athuri arĩa makuithĩtie atumia, cia single mothers. Nĩ hĩndĩ ya single mothers, couples othe magoka, na andũ acio othe magoka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. No ihũa rĩrĩa ndĩnarĩo ti rĩa we mũtumia wĩna mũthuri, ona ti rĩa we mũtumia ũthiaga ũtukũ kana mũthuri ũthiaga ũtukũ, nĩ rĩa mũthuri mwĩhokeku, mũtumia mwĩhokeku. Ihũa rĩaku ndĩnarĩo, tondũ mweri ũcio wa ĩrĩ ũkoragwo mweri wa kĩrathimo harĩ niĩ,
Uguo kiria giothe ngurathima Ngai uyu ni egukirathima, na kiria nguorota no gikuorote. Kana to tutire rurimi rwa kuorota, nimi citu ni cia kurathimana, rekei turathimane. Uguo mweri ucio wa iri ni mweri wa kirathimo hari nie, tondu niguo mweri uria ndaitiriirio maguta, niguo mweri uria ndamurirwo, niguo mweri uria ndaingiririo kigongona-ini, na maithori maingi muno na ruo ruingi muno na ndutu nyingi muno na giko no ndethambite hindi iyo, ninderitwo ndethambite Saturday utuku. Mwathani arogocwo, to twethambaga kiumia rita rimwe hindi iyo. Ni mwaririkana andu a Ngai? Twethambaga Saturday na twethambaga Saturday thaa 8, no gacoka ukaimira guthaka te ni withambire no kinyite maguru matheri, gacoka ugathii toro uguo we. Itwe na Ngai wa gituturagia Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo mweri wa iri hari ni ukoragwo mweri wa bata muno, na no uguo mweri uria ndahingicirwo ni Saitani ngihenania ati niguo ndaciarirwo, tondu ona ndirikanaga date ya guciarwo tiuka ni mweri 7 kana ni mweri 9 mweri wa iri, tiga ni ngorora date ya kibande, date iria yandikitwo kibande-ini giakwa ya guciarwo tiyo yakwa ya guciarwo. Date yakwa ya guciarwo ni 10/10/1972. Uguo nona Saitani no endete kuhingica andu a Ngai. Uguo ri inyuothe muri anyite ugeni maundu-ini macio mothe, twina Monday Prayers mweri 7, na ni muthenya witu wa deliverance. Mweri ucio ukoe mweri wa deliverance na mweri wa kirathimo. Mweri 9 ni mweri wa kirathimo, ni muthenya wa kurikiriria kuruta first fruit aria othe marutite na aria matarutite, guthungutheria kiondo kigongona-ini, tondu uguo niguo maandiko maritie uhoro wa first fruit. Ngwika uria maandiko manjathite na uria ndaneka. Twarikiriria hau tuingira riu thiini wa muthenya ucio wa Friday. Ngai amurathime. Ndi ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Muthenya wa muthi niguo tukoragwo na Jambo Radio, na ndiretikia ngumikirwo guku muthi ndwegi ndekire njatha-ini, na ni njui kuri na ndungata na ngombo cia wira wa Ngai meku njatha-ini magithii na mbere na mahoya, no kamuira gukieri uria iguru rikuga niguo tugwika. Iguru riona ni wega tuthii tukanyitanire nacio twi mahoya-ini nao tuthii, niona njikire guku twikire guku. Uguo no tugukorwo twi wira mathaa-ini ma thaa 10:30 twi mitambo-ini ya Jambo Radio iria tukoragwo tuhostitwo ni arata aitu mari kuria bururi wa Amerika. Na Ngai amurathime na mwike wega. Kei tuhoe. Ngai wi mwega na wi mutugi. Ngai ni uri hinya na ni uri uhoti. Ni thengio ni gutuhotithia gukorwo twiho njira-ini ciaku. Hotithia kurugama wega kiugo-ini giaku. He hinya na uhoti. Ni wega ni tondu andu aria othe marathikiriria mari mitambo-ini ya Theophilus TV na aria mari mwena-ini wa YouTube na Facebook na Instagram ona TikTok, aria othe marathikiriria mitandao-ini, ndoiga me guoko-ini gwaku. Ndaria kirathimo iguru riao. Ni ndaria kirathimo iguru ria andu acio matuma sadaka thimu-ini ino yakwa, na aria matuma sadaka thiini wa PayBill namba-ini. Andu aya marutaga ni kwenda, andu aya marutaga tondu ni wa matha, andu aya marutaga tondu ni marathimwo ni kiugo giaku. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ni thengio ni tondu andu aria marutaga na aria manaruta metitio na matetitio, tondu wa wathiki wao Jehova marathimage. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ndamutigithukania na roho wothe wa mitino ya barabara, ndamutigithukania na ndiro cia mithemba yothe, ndamutigithukania na gutunganwo ni inyui ni arogi no rogi uria Ngai witu athoire, ndamutigithukania gutunganwo na inyui ni ikuo cia miaki. Uru bothe thugundetwo ni Saitani ndamutigithukania naguo. Ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko maku ukiumagara no kihunduka.
mibango yothe ndamathie rabanga iguru ria ndo Ngai ndigutukinyirira ithuĩ. Ngai nĩ thengio tũgitĩre no tũmenyerere nigetha wĩra waku ũrutĩke. Ndakũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndakũhitha wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkie na twacokia ngatho. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. Tuonane Jambo Radio. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra maria maturigicĩirie. Kwa uhoro makiria aranĩrĩra ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini. Ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itura ria Njatha-ini Theophilus Church. Igongona ria windows na widowers singles na nio makari host na couples young parents nio magakorwo mari kuo. Wimwitire ni ugoka na wendo ni gugakorwo na igongona ria hali ya juu. Ngai amurathime mugiuka. Hallelujah. Ni ugoka tunyitanire tuhoe hamwe na twitikie ati Ngai ni atwendete ithuothe. We munyiti ogeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana wa mbere 4:12 ikauga atiriri, gutire mundu uri ona Ngai, twatura twendaine. Ngai ni aturaga thiini witu, onaguo wendo wake ugagikinyanira thiini witu. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwitira igongona ria Valentine kuri atumia na athuri a ndigwa neo single fathers, widows kana widowers tariki 14 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe. Mweri 14 ni twamwitira igongona ria single mothers na windows na widowers. Muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ni tondu muthenya ucio ni arenda tukene, tuyonagira angi magikena no ithue twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu. Ni tukaheo ihwa ria wendo
Amen. Hau hawe ndo nĩ mũngĩahũra rũhĩ rwega na ithuĩ. Mũthenya ũcio nĩ kwamũra nĩ gũtwamũrĩra twamũrĩte atukenie tutire twaheo ihua no muthenya ucio ni tukaheo ihua nigetha na ithuĩ rĩa wendo koguo singles na windows na widowers na arĩa mangĩenda mũndũ no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagĩa na tugakorwo twĩna gĩkeno tukenanire na arĩa makenaga mũrathimwo mũno mũgĩũka. Marĩtwa nĩ Esther Muthoni ngahonoka na ngenda Ngai mũno gakena nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ndĩ ngĩmwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 rĩa Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na atumia arĩa angĩ makĩheo ihũa nĩ athuri ao ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihũa tũgakenera ũndũ ũcio na tũkagocera Ngai ũndũ ũcio. Kaingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga atumia acio makeheo ihũa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene no twĩna kĩene twĩna mũthuri wa magegania twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nĩgetha tũhe ihũa ona ithuĩ tũkene ũrĩa mũkenaga na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena. Amen. Twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mugoka kwĩonera nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mũtwĩrorere. Amen. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wangari mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe tumbarikishe. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo Ngai nĩ mwĩhokeku kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ ũgatwarwo guo ũgakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũkuona wa gũgũke ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wambui nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ tũtikoretwo tũkwĩrĩirwo Ngai atoĩ tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu ndĩ mũhonoku ndĩ single father nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ mwĩ karibu inyuothe single father single mothers na atumia ndigwa Ngai amũrathime. Amen. Nĩũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩatwendete ithuothe wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagĩrie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao
makoiga guthera niwe, makoiga guthera niwe, ritwa ria Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Muthamaki wĩ othamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV, na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Musiarire mutweke aithe umwe na mutweke anyina umwe na muhĩrĩga umwe na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nitha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai ndimo muoyo wanyu na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire tagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo
tuone ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake njerũ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Twetereire wĩra wa Roho tirie gũthira, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo. Tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũhukwo wa matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga
ndĩkaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.